Thutha wa gweterera kwa ihinda rĩa mĩeri mũgwanja, thirikari nĩ ĩkanjĩte kandarathi ĩrĩa yandĩkĩtwo ya kũgũrĩra anake erĩ kuma gĩthũngũri itanda 500 cia kũhũthĩka mathibitarĩ-inĩ. Kuligana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa ũkinyanĩria wa tabarĩra cia President Andrew Kahiu, nĩ kumbũkĩte atĩ anake aya eri Mungai Gathogo na Joseph Muhinja tiehokeku na mari na mũbango wa gũkungia wara na gũtunya rĩciria rĩrĩ kuma kũrĩ mwene kambuni na mũthondeki wa itanda ici. Maya nĩ maũndũ ma gũcoka mareherere gĩconoko. Nĩndeerire Gathogo ũũ nĩguo kũrĩ, na no hinya tũkĩhota gũthiĩ na mbere rĩu. No gwĩciria hihi Gathogo tondũ onake akĩrĩ na pressure na akĩrĩ na mathirĩ, no akĩonire no agĩethe njĩra ingĩ. No rĩu ũmũthĩ nĩ twaiguo na njĩra icio ciothe gũtirĩ njĩra ĩngĩruta wĩra tiga njĩra ya ma na njĩra ya kĩhooto. Twambe twĩtĩkĩre gaka nĩko gathĩna twĩnako, and ũhoro ũcio ũthire. Makĩria ma ũguo, wa Kahiu oigĩte atĩ anake aya no mahenanĩtie atĩ nĩ makombete mbeca kuma bengi nĩguo kũmahotithia kwanjia gũthondeka itanda ici, na icera-inĩ rĩandĩki a mohoro kũrĩa mathondekagĩra indo cia mbaũ, gũtirĩ indo ironekana o tiga gĩtanda kĩmwe kĩrĩa monanĩtie. Na ũguo thirikari ĩkauga atĩ nĩ ĩkũmarĩhĩra thirĩ ũrĩa marauga marĩ naguo wona monania ũira wa atĩ marĩ na mũrigo makuĩte wa ngombo. Noguo nĩguo ndeka, ndoya Gathogo ndamwĩra nĩ tũthiĩ. Ũũ nĩguo njũĩ, ũũ nĩguo kwarĩ, na nĩ ndakwĩrire gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi kĩagiririe tũthiĩ na mbere. No ti kuga atĩ kĩu nĩkĩo gĩtũmi gĩkũgiria tũthiĩ na mbere ithuĩ, no tũgũthiĩ na mbere. Nĩ ndeto ĩrehete warĩ mwarĩ itũũra-inĩ rĩrĩ, mũmbunge wa kauntĩ ya Kiambu Gathoni wa Mũcomba akiuga ũthuthuria makĩria nĩ ũbatiĩ gũtabanio nĩguo kĩhoto kĩa anake aya kĩoneke. Na hĩndĩ ĩno yothe tũtũrĩte tũhũrĩire county commissioner thimũ, tũkahũrĩra arĩa angĩ othe tũhũragĩra thimũ including nginya wa Kahiu, ndarĩ atwĩra atĩrĩrĩ mwanake ũcio nĩ arĩ OB na nĩ konumani. Niĩ ndamenya na ndĩraigua ndarakara tondũ nĩ angĩ agĩtwĩrĩte tene atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩatũmire tũkanje deal ĩyo rĩ kana biacara ĩyo rĩ nĩ tondũ ũmwe wao nĩ kĩ? Nĩ mũitũ kana nĩ mũkora. Mana gũtwĩra rũgame watwĩrĩire ũndũ ekĩte atĩa wahingirie. Kuguo rĩ nĩ matiga kũndora niĩ ndauga nĩ ndeheria na bamĩrĩ yakwa na andũ aitũ othe. No Mũhinja na Paulu rĩ nĩ manengerwo wĩra magĩke atĩa? Angĩkorwo nĩ niĩ thĩna rĩ ona we ũngĩkorwo wĩ thĩna ithuĩ tũkũhera wehera. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩthũngũri kauntĩ-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.